mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa tũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera President na arĩa me rungu rwake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, tũgũthaitha ũrore na tha ciaku President witũ Dr. William Ruto na minista ake na arĩa othe me rungu rwake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa bũrũri wa Kenya, na ningĩ nĩgetha ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ ona bũrũri witũ wa Kenya ũthiĩ na mbere, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũhoere abathiri a kanitha. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa mageganagia, tũgũthaithĩra a bishopu aitũ, tũkĩririkana bishopu witũ Bishop Charles na arĩa othe me rungu rwake na andũ arĩa othe maroraga maroho ma andũ, ona ningĩ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku mũtheru magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie ma ũmaitĩrĩrie mbere ya kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra, Mwathani, gũtũhe maũndũ macio, nĩgetha mũtũthaithanĩre na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Worship team wĩkuo? Haya, rekei twĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha worship team moke. Gethi ũcio ũngĩ mũriganĩtie, andũ maroneka mahorerete, nĩ atĩa kũrathiĩ? Thayũ, thayũ wa Ngai. Geithia ũcio ũngĩ mũriganĩtie, ũmwĩre Ngai nĩ akwendete, ĩĩ, nena mĩbango mĩega igũrũ ritũ. No korwo ndũrĩ ũrageithia ũcio mũrigainie. Worship team na marĩkia, nĩ ngũria ithe wa Mbũgua nĩwe ũgũtũhoera ũrĩa Mwathani ekũmũteithia. Thank you. Thiĩ na mbere nĩgetha nao meharĩrie. Tũraine Ngai ũrĩ muoyo, tũraine Ngai ũrĩ muoyo, tũraine Ngai ũrĩ muoyo. Haleluya, Jesu Kristo. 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 Tũragaca Ngai ũrĩ. ma nĩndĩhithe harĩwe tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩya wothe ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe matikeikia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩeha na maithori itingĩnina wĩhia nowe wiki wahota ndirĩ na ihaki ngwĩhoka mũtharaba nĩnjaga umbaguo ndĩ mũhũthũ ndeithagia ĩyo mwĩhia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there hingo ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua ndariũka na ndakuona mũtuanĩri cira ihiga rĩa tene ma nĩngĩhitha harĩwe ndirĩ na ihaki niĩ ngwĩhoka mũtharaba ndĩnjaga umbaguo ndĩ mũhũthũ ndeithagia ndĩo mwĩhia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there. Kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo Kwĩna kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna thayũ. Thayũ, thayũ mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna wendo. Wendo, wendo mũnene thakame-inĩ ya Rĩake nĩ ambe ahorere na akire, acoke ahingũre ngoro. Jehova mũnene wa ita oke nĩgetha amũhe mabataro make. He o mũndũ rita rĩake mabataro make. Na rĩu twĩ haha ithuĩ o mũndũ rita rĩake ambe acokie ngatho. Twarĩ haha Januari, twĩ haha Dithemba, gũkinyanĩrio ngumo na ũgoci nĩ ciaku Baba. Ĩtĩkĩra kwĩra Ngai nĩ thank you. Ikĩrwo akũrũgĩtie, ĩtĩkĩra Ngai nĩ thank you. Kũhonia kũhonetie, ĩtĩkĩra Ngai nĩ thank you. Ĩra Ngai nĩ thank you. Gũkũgitĩra akũgitĩire, ĩra Ngai nĩ thank you. Ona gũgũkinyanĩria hau, ĩra Ngai nĩ thank you. Ona ĩra Ngai nĩ thank you na mabataro ũrarĩ ũrendaga kũhingia matinahinga, ĩra Ngai nĩ thank you. Jehova mũnene wa ita, nĩ twagũcokeria ngatho twĩ ngwatanĩro ta kanitha. Mahoya maya tũrakũhoya na marĩa ũhoetwo kuma o rũcinĩ gwata ithaa rĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, ĩtĩkĩra kũmaturanĩra ithuĩ hamwe na arĩa angĩ marĩ bũrũri-inĩ magĩkũkumia na magĩkũgoca ona magĩkũhe mabataro mao. Jehova mũnene wa ita, ĩtĩkĩra kũmaturanĩra. Ũtwĩrĩte wĩra waku ti wa ũkombo ona hanini, na ũikarĩte ũtegete matũ, na ũikarĩte ũracũrĩtie ritho ũgĩtũrora mũndũ na rita rĩake. Ĩtĩkĩra kuoya ngatho citũ twagũthaitha kuma Januari na ngwata rĩu tũkaga tũgocaga rĩtwa rĩaku. Jehova mũnene wa ita, amwe aitũ nĩ matũtigĩte, ithuĩ na ithuĩ twĩho twĩ matigari maku. Ngai, ĩtĩkĩra kuoya ngumo na ũgoci, ithuĩ tũrigie na irathimo. Mwathani, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ kũrĩa ũgũtũtwara, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ kũhonia wanatũhonia, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ kũhonia ũgũtũhonia, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ irathimo tũrathimĩte nacio. Jehova mũnene wa ita, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ irathimo ũgũtũrathima nacio. Twarora mĩgũnda itũ na ũrĩa tũrakaĩte tũgĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa riũa na ng'aragu, Jehova, ũracoka ũratuona atĩ nĩ twagĩrĩirwo, Mwathani, nĩ gũtũhe irio. Ũratũhe irio na rĩu, Mwathani, twerekeire kũgetha ingĩ. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho, ti gũgwĩka wega, ti gũgũtungata, ti gũkũrutĩra indo citũ, Jehova mũnene wa ita, no nĩ tha ciaku. Bũrũri witũ twawĩiga moko-inĩ maku, matũũra maitũ twamaiga moko-inĩ maku, mĩciĩ-inĩ itũ twamĩiga moko-inĩ maku, athuri na atumia, Jehova mũnene wa ita, twamaiga moko-inĩ maku, anake na airĩtu, awa mũthingu, twamaiga moko-inĩ maku. Manyotore nyota ũrĩa manyotete wa gũkũ thĩ. Oro nacio ciana cia ngenge twaiga moko-inĩ maku othe rĩ, twakũhoya ũmarathime, Jehova mũnene wa ita. Ona ithuĩ ta ngwatanĩro rĩ, nĩ twamarathima. Tindania na ithuĩ, tindania na ithuĩ ũrĩa ũkũheana kiugo gĩaku nyũmba-inĩ ĩno. Ndungata yaku ĩrĩa ũcagũrĩte, ĩtĩkĩra kũmũhũthĩra ta indo ciaku cia wĩra, na ithuĩ tũgũikara tũgĩthikĩrĩria mũgambo waku. Ĩtĩkĩra kũhingũra ngoro citũ ona matũ maitũ tũigue kumana kũrĩ we. Nake Caitani ũrĩa ũkaga agakua meciria maitũ, amwe aitũ tũgacoka biacara-inĩ, tũgacoka mĩciĩ-inĩ, Jehova mũnene wa ita, ona meciria maitũ makaguthũka kũrĩa twerekeire twoima gũkũ gũthiĩ, twagũthaitha wĩtĩkĩre, wĩtĩkĩre ona thamiri ya mwĩrĩ ũyũ ũtatũraga mũno kũmĩhe gĩkindĩrio tũigue kumana kũrĩ we. Nĩ twagũthaitha ma, nĩ twagũthaitha ma. Nĩ ngatho, nĩ ngatho nĩ kũrĩa ũtũrutĩte, nĩ ngatho nĩ kũrĩa ũgũtũtwara. Nyũmba-inĩ ĩno tũrĩ ĩno, nĩ ũtũhete ndungata ciaku, Jehova mũnene wa ita, tũtongoretio nĩ mũtungatĩri witũ, mwarĩ wa ithe witũ Grace, tũgacokererwo, Jehova mũnene wa ita, nĩ mũheani wa kĩrathi Stanley Marĩrinda. Jehova mũnene wa ita, ona athuri a kanitha o ũmwe rita rĩake, ĩtĩkĩra kũmarathima na ũkĩmeka ũguo magĩtũtungata rĩ, ta ithuĩ tũratungatwo nĩo rĩ, ona ithuĩ tũrathimanĩrie hamwe na to gũkũ gwiki. Makanitha-inĩ mothe ona mabicobu othe, Mwathani, nĩ twamahoera, twamaiga moko-inĩ maku, na mũno makĩria mweri ũyũ ũhana ta mweri ũyũ wa kũrigĩrĩria mwaka. Kwĩ mogwati maingĩ, Caitani atũigagĩra mĩtego mĩingĩ, ti mĩciĩ-inĩ, ti riumagarĩro, ti hũndũkĩro, ti tũgĩthiĩ na mĩtoka, ti tũgĩthiĩ na magũrũ. Twagũthaitha, kũrĩa twambĩire mĩtego rĩ, twambũrĩre, nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota gwĩka ũguo, Jehova mũnene wa ita. Naguo bũrũri witũ rĩ, na matũũra maitũ rĩ, ona mĩciĩ itũ rĩ, ndũkĩgocithie ta ũrĩa wegocithirie bũrũri wa Babuloni ũkĩmenyeka wĩkuo. Ona rĩu wĩgocithie, na mũno akĩria wĩgocithie na ndungata iria ũrecagũrĩire. Tumĩte kũrĩ makanjũra, tũgathiĩ ũguo nginya kũrĩa igũrũ ma MP, tũgathiĩ nginya kwĩ president, othe meke wega no marathime. Gwĩ thigari iria irangagĩra bũrũri witũ, twagũthaitha nao makĩrangĩra rĩ, nĩ tũraigua maũndũ marĩa maramakora, magatonyererwo. Maheage meciria mega, ngoro njega, mwĩrĩ mwega wĩna hinya rĩrĩa megũkorwo makĩrangĩra andũ. Onao rĩ, ndũkĩmarangĩre, Jehova mũnene wa ita. Rathima mahiũ, rathima mĩgũnda, rathima, Jehova mũnene wa ita, wĩra wa moko maitũ ciothe rĩ. Ona ithuĩ rĩ, ta ngwatanĩro rĩ, nĩ twairathima. Tindania na ithuĩ mathaa marĩa tũgũikara haha. Nĩ tũkuona me mathibitarĩ, arĩa angĩ me gũkũ mĩciĩ-inĩ. Mwathani, ona amwe rĩ, nĩ aitũ mũno. Ĩtĩkĩra, Mwathani, kũmahonia. Ĩtĩkĩra, Mwathani, kũmahonia. Ona ithuĩ ũkĩmatungatĩra no ũkĩmahonia rĩ, ona ithuĩ ndũkae gũtũhĩtũka twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ twagũthaitha ma, twagũthaitha, nĩ twagũthaitha, Jehova mũnene wa ita, tũtungatĩre ta indo ciaku cia wĩra. Na watuĩka ũguo, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ithuĩ tũrabatara irathimo theri, na mũno makĩria rĩ, ndũkĩreke twagwo, we woneke. Ndũkĩreke mũgambo waku ũiguo, mĩgambo itũ yagwo. Ndũkĩreke roho waku ataware gĩikaro gĩkĩ. Ndũkĩreke ũmũndũ wehere. Ndũkĩreke wendani ũkĩrĩrĩrie o gũkĩrĩrĩria thĩinĩ wa gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ĩtĩkĩra, Mwathani, gũikarania na ithuĩ. Na twahoya maũndũ maya mothe twĩ ngwatanĩro, tũkĩmenyaga nĩ ũgũtũhingĩria. Na ihĩngĩcano iria irehagwo nĩ ũrĩa mũũru rĩ, twagũthaitha onacio tũhĩngũcũranĩre. Na twakũhoya, kũrĩa gũtarĩ thayũ, twahoya thayũ. Kũrĩa kwarĩtio kũrwara na gũkua, twaria kũhona na gũtũra muoyo. Na twahoya twĩ ngwatanĩro, rangĩra ciana citũ, rangĩra anake aitũ, rangĩra athuri na atumia. Nĩ twagũthaitha ma, na mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũroiga nĩ rĩa Christmas. Watũcokanĩrĩria rĩ, na gũtũgitĩra na ti gũgwatha rĩ, tũke haha Januari tuge mwaka mwerũ rĩ, Ngai, ta ũrĩa twaigire Januari rĩ, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ithuĩ tũrabatara irathimo theri, na twahoya twĩ ngwatanĩro, ũyũ ũrathi magũrũ, ũyũ ũrathi na kĩgera gĩkĩ gĩthondeketwo nĩ moko ma mũndũ, tondũ me mabarabara, tambũrũkia ithagu rĩaku rĩathana rĩa ũgitĩri, ũmarathime, ũmeke wega, ũmagitĩre kwĩ mogwati ma mĩthemba yothe. Na twahoya twĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, owe Mwathani witũ, amen. Nyita guoko, Baba. Rwendo-inĩ rũrũ, tondũ itarĩ nakwa nĩ gũgũkenia, Baba. Tũkũhana ihoya rĩrĩ rĩ thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya rĩa mũtheru Chrysostom twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu, Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, titherũ nĩamahotaga. Tũine, Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe. Marĩa maremaga mũndũ ti-itherũ. Ĩ niĩ ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Wetereire mĩaka mĩingĩ, Ngai witũ akũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, ũkarigwo ũgwĩka atĩa. Wetereire mĩaka mĩingĩ, Ngai witũ akũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, we ũkarigwo ũgwĩka atĩa. Ĩni ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Mwathani arogocwo. Tũkĩre tuoe kĩbarĩ twĩtware tondũ nĩ tũrĩkĩtie kwamũkĩra irathimo citũ. Arĩa arwaru nĩ mahonete. Mwathani arogocwo. Arĩa megũkĩte ngoro citũhĩte kana ciũrĩtwo nĩ kĩrĩgĩrĩro, rĩu nĩ mamũkĩra kĩrĩgĩrĩro. Mwathani arogocwo. Tũkũgatha Ngai nĩ hau twakinyia, nĩ tondũ nĩ twagoca na twagĩa na ihinda rĩa kũhoya Ngai, na twĩna wĩtĩkio nĩ aigua mahoya maitũ. Mwathani arogocwo tondũ nĩ aiguaga mahoya, githĩ tiguo? Na nĩ mwĩhokeku. Ona ũndũ ũcio wahanĩka tũgĩthiĩ na mbere na service, twĩna wĩtĩkio Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ and he is in control. Praise the name of the living God. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twaina twaiga tũtiumbũraga kĩ kũhotwo. Arĩa arwaru nĩ ahonu, na arĩa ona athĩni Ngai nĩ amatongetie ona ngoro ciao. Tũhũre Mwathani witũ rũhĩ tondũ ona ũcio watwarwo nĩ ahonete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na Ngai nĩ ekũmũgitĩra. Rĩu nĩ ngwĩta our secretary nĩgetha atũmenyithie maũndũ marĩa me mbere. Karibu. Kanitha, Mwathani agocwo. Ngũmũgeithia rũcinĩ rwega, na handũ-inĩ ha PCC nĩ tũmũnyitĩte ũgeni arĩa me gũkũ na arĩa maratwĩrorera, na ngoria kana kũrĩ mũndũ ũngĩ hau na ndathomaga na ithuĩ, no ũrũgame. Mũndũ ũngĩkorwo acereire kanitha wa St Mark's Mũkũi, ndũthomaga na ithuĩ, kũroneka ta gũtarĩ. Ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya awa. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ: kiumia kĩ mbere itũ nĩguo gũkabatithanio ciana iria aciari monete athuri, na kĩbatithio gĩgakorwo gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, na gĩthomo gĩa Gĩthũngũ gĩkambĩrĩria thaa 2:30. Aciari arĩa makabatithĩrio ciana nĩ megũcũkũrĩrwo magĩcokagia ngatho ũmũthĩ thutha wa service ya Gĩkũyũ. Mũthenya wa mweri 25 nĩ Christmas Day, ũgakorwo wĩ Jumatatũ, tũgakorwo na service ĩmwe ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 3:30. Ũmũthĩ nĩ tũrauga nĩ tũkũheana iheo citũ cia Christmas kana matega ma andũ arĩa tũheaga kũu matũũra-inĩ itũ, arĩa manyihĩirwo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Okorwo ndũgũkuĩte kĩndũ, nĩ tũkũiga gĩkabũ nĩguo mũndũ aikie kĩrĩa ekũheana hau. Kiumia kĩrĩa gĩathirire, ihiga rĩahanaga ta ũrĩa Mũcatha project Gĩthũngũ kwaheanirwo 6,300, Gĩkũyũ 10,390, ciothe ciatiranĩrwo igoka 16,690. Ihiga rĩa ũmũthĩ tũkwerwo nĩ Mary Gĩtonga. Aramithi ĩ mbere itũ nĩ gũgakorwo na Holy Communion ya andũ akũrũ, na ona arĩa akũrũ makoragwo me mĩciĩ, arĩa mangĩhota kũrehwo na arĩa makagĩrwo nĩ makaheanĩrio hamwe na arĩa mokaga senior citizen. Gĩthomo kĩu gĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Cell group fellowship Ngariri magathiĩ kwa Patrick Kamau Mũiri Jumaine thaa 10. Nazareth magathiĩ kwa arĩa mwĩhaki Mbũgua kana wa Gĩkonyo Jumaine. Kuma gwĩ Sunday School Department nĩ maroiga nĩ kũrĩ na teens arĩa magũthiĩ magathiĩ trip mũthenya ũcio wa Jumaine, na nĩ arĩa marĩhĩte, na nĩ marorio magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 1 ya rũcinĩ. Kuma kũrĩ Mothers Union, fellowship ya Wednesday ĩgakorwo Macedonia gwa Penina Wanjikũ kana kwa wa Karen. Twĩna kandi ya harambĩ kuma family ya Joseph Kamau Ndung'u Matara. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa harambĩ ya Nancy Wanjikũ Kamau, ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrigitwo cancer kũrĩa Kenyatta Hospital. Bill ĩkinyĩte 700,000. Ũhoro ũcio ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũmũthĩ kwao Kĩbikũ Gababa kuma thaa 8. Twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Family ya Danson Ndimwa nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Edith Wangũ. Ũyũ nĩ nyina wa Jacinta Njung'e kana wa Mose wa kuma Judea, kĩrĩa kĩonekanire kiumia mweri 10. Agathikwo mũthenya wa mweri 19. Service ĩgakorwo St Clement Kĩbingo, Diocese ya Kirinyaga, acoke ahurũkio mũciĩ. Ndĩna marũa ma Julius wa Gacagathoni na Peter Njung'e Njenga. Haha hena advertisement kuma Kihara Secondary School ya tenda ya marenda kwenjerwo maĩ. Kambuni iria cienjaga maĩ mandĩke tenda ciao na ĩtwarwo kũu cukuru mathaa ma kũruta wĩra, na irĩhi nĩ 1000. Tenda ĩno ĩkahingwo mũthenya wa mweri 27 December thaa 6 cia mũthenya. Mũndũ ũngĩkorwo na bata na gũthoma kĩmenyithia gĩkĩ no anyone thutha wa service. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Thank you to appreciate our secretary nĩ gũtũthomera wega. Rĩu mweke ũyũ nĩ tũgwĩta Mĩrĩ Gĩtonga nĩgetha atuere ihiga, na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 makorwo makĩharĩria. Thutha wa ihiga, thutha wa tithe, nĩguo tũkuoya ngatho cia magetha, ũguo nacio tũikare tũkĩharagĩria. Karibu Mĩrĩ Gĩtonga. Kanitha, Bwana asifiwe. Nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndĩragatha Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũnjĩka wega akahe ũhonokio wake. Njuge nĩ njĩrĩga kũrũgama haha ihinda rĩngĩ, na rĩu nĩ ndoka rĩngĩ. Cũcũ witũ anjĩraga atĩ ũngĩrĩma mũgũnda ũtigie gacigo nĩ ũthiũrũrũkagwo nĩ hiti. Bwana asifiwe. Mũkwenda thiũrũrũkwo? Ĩtĩkĩrei kũhe kĩheo gĩa Christmas, kĩu nĩkĩo ngũmũhoya mwĩtĩkĩre kũndehera ihiga nĩgetha gacigo karĩa ndatigirie ndigakĩae gũthiũrũrũkwo, nĩgetha gũtuĩke gwa kwagĩrĩra. Nĩ ndaikia ihiga rĩakwa, ĩtĩkĩrai na inyuĩ gũka nĩgetha mũkĩhe kĩheo kĩu gĩa Christmas, na nĩ mũkũrathimwo. Mũngĩkĩgunwo nĩkĩ inyuĩ andũ aya ta njĩrai, angĩkorwo no mũrege ũhonokio mũnene ta ũyũ norĩ wanyu kĩũmbe, mũgakĩrega kĩheo kĩa Ngai o ũguo na itherũ. Jesu nĩwe ngwenda ĩ, ona rĩ na irema moko na magũrũ, cindirikanagia thogora ũrĩa ndoimire. Jesu nĩwe ngwenda ĩ, ona rĩ na irema moko na magũrũ, cindirikanagia thogora ũrĩa ndoimire. Ngĩgoka kũmũmenya ndagereire kũndũ kũingĩ, ndonete ikeno nyingĩ cia maratathi, sama sama mũingĩ ũtakanina nyota. Na githĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gĩkuũ ndetereire ta mbathi ĩ, Jesũ nĩwe ngwenda. Ona arĩ na irema moko na magũrũ, cindirikanagia thogora ũrĩa ndoimire. Jesũ nĩwe ngwenda ĩ, ona arĩ na irema moko na magũrũ, cindirikanagia thogora ũrĩa ndoimire. Nĩgũka kũmũmenya ndagereire kũndũ kũingĩ, ndonete ikeno nyingĩ cia maratathi, cama cama mũingĩ ũtakanina nyota. Na githĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gĩkuũ ndetereire ta mbathi, Jesũ nĩwe ngwenda ĩ, ona arĩ na irema moko na magũrũ, cindirikanagia thogora ũrĩa ndoimire. Asanti sana, Ngai amũrathime. Thank you. Rekei tũmũ appreciate nyina wa Ani. Ngai arokũrathima na amuongerere nyingĩ nĩgetha muone nyingĩ cia gũkĩheana thĩinĩ wa wĩra wake. Rĩu arĩa mena gĩcunjĩ gĩa ikũmi mwĩtĩkĩre gũka kwaya rwĩmbo nĩgetha tũrie our evangelist ahoere arĩa mogũka gũkĩgoca Mwathani na icunjĩ ciao cia ikũmi kana o ngatho ingĩ wĩnacio. Karibuni. Nĩ tũkenaga tũgĩkũrehera tondũ we noyo tũheaga Ithe witũ. Rĩera rĩa kũrĩa tũhihagia, ũgima wa mwĩrĩ, muoyo nĩ ciaku Mwathani. Na nĩkĩo tũkwĩnyihagĩria mũno, tũgoka gũgũthaitha Ngai na gũkwĩra nĩ wega. Nĩwe ũtũheaga hinya wa kũruta wĩra, tũkona kĩrĩa tuonaga Mwathani. Ũrĩa tũtariĩ we nĩwe. Na nĩkĩo tuoka mbere yaku twĩna ndungata ici ciana ciaku Mwathani. Aya mathĩkĩire mũgambo waku ũrĩa ugaga rehe indo gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo iria ndĩmũheaga. Na nĩkĩo Ngai Ithe witũ magwathĩkĩra. Na Ithe witũ ũkauga arĩa marĩrehaga Ngai nĩ ũrĩmahingũragĩra ndirica cia igũrũ irathimo ikaura ta mbura. Ithe witũ ũgacoka ũkauga nĩ ũkwananga cianangi iria cianangaga indo citũ. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩciria kwananga kĩndũ kĩa ndungata ici cirũgamĩte haha, ũrĩa ũngĩciria kũnũha atumia ao kana ciana ciao kana athuri ao Ngai kana kĩndũ o gĩothe kĩrĩa ũmahete, arohotwo nĩ hinya waku. Ũrĩa ũgũkũgeria Ngai nĩgetha one kana ndũkũhingũra ndirica cia igũrũ, ũmũhingũrĩre Ngai tondũ wanatũhingũrĩra. Jehova mũtũra muoyo, Baba Ithe witũ wĩ igũrũ, na ũrĩa woka na wĩtĩkio nĩ tondũ wa ũndũ wĩ mbere yake ũhana ta kĩrĩma. Ithe witũ gĩtangĩambatĩrĩka na nĩ arenda Ngai ũmũhotanĩre. Ũrĩa ũrona tarĩ rũthingo rwĩho Ngai rũramũhingĩrĩria oka na wĩtĩkio, ũmwehererie Ngai Ithe witũ na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Nĩkĩo Ngai Ithe witũ twakwĩra nĩ wega. Nakĩo gĩcunjĩ kĩrĩa matigania Ngai kĩa 90 Kĩrotuĩka ũteithio wao gĩkinyanĩrie merirĩria ma ngoro ciao, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Nacio wĩra ũrĩa ikũruta thĩinĩ wa nyũmba yaku Ithe witũ ũtuĩke nĩ wa kũgocithia rĩtwa rĩaku, na nĩkĩo twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Mũrathimwo nĩ Ngai na muongerere nyingĩ cia ũtungata. Rĩu toguo tũramenyithio nĩ our secretary, nĩ wega kũririkana andũ arĩa angĩ hĩndĩ ĩno ya Christmas, nĩgetha ithuĩ tũgĩkena nao magagĩkena, ithe tiguo? Rĩu ihinda rĩrĩ tũkũheana kĩrĩa mũndũ okire nakĩo, whether nĩ ũkũgũrĩte tũindo kana nĩ gĩcunjĩ wĩ nakĩo, nĩgetha tũririkane andũ acio angĩ. Ũkĩruga tũchapo nao magakĩhota gwĩka atĩa, gũkĩruga na magagĩkena ona ithuĩ tũgĩkena. Kwoguo twĩtĩkĩre tu o kĩrĩa mwathani egũkũrathima, wĩtĩkĩre kũheana. Ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ ageka atĩa, onake nĩ agakundio. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũririkana mũndũ ũrĩa ũngĩ mahinda maya tũra celebrate gũciarwo kwa mwathani witũ Jesu Kristo. Kwaya rwĩmbo nĩgetha andũ metĩkĩre gũka, nĩ tũkũigĩrwo gĩkabu hau, nao arĩa mena indo nĩ ikwamũkĩrwo haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha mwathani agĩtũrathime. Kwaya. Tũgerie kũhiũhia nĩ tondũ wa thaa, matega macio. Ngai Thank you mũno ciana cia Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũcio, na twĩna ma thĩinĩ wa matũra marĩa maitũ tũkiumĩte, gũtirĩ mũndũ ũgakĩhũta rĩngĩ akĩmene mwathani kahinda-inĩ karĩkũ. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa ũhoro ũcio mwega. Ithe witũ we wĩ igũrũ, watũreheire mũrũguo Jesu Kristo na wendo mũnene nĩ ũrĩa watwendete, na wendo ũyũ nĩguo tuonanagia kũrĩ arĩa angĩ Ngai Ithe witũ tũrigainie nao na arĩa matũkuhĩrĩirie. Ithuĩ twĩ ndungata ciaku kanitha wa St Marks mwathani, na ũhoro ũyũ wekĩrire ngoro-inĩ cia andũ Ngai arĩa meciririe ũhoro ũyũ atĩ Ngai Ithe witũ indo ici ciũke hĩndĩ ĩno ya tũgĩthiĩ gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia witũ nĩ tondũ ũrĩa Ngai ũtwendete. Indo ici rĩrĩa igũthiĩ tũgĩe na wendo mũnene Ngai, na gĩkeno kĩrĩa ciana ciaku igũkena ikĩheo gĩgũkinyĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Rathima arĩa othe matambũrũkia maheana na wendo, no mongerere nyingĩ mwathani, kwao gũtikanage Ngai makorwo no kũheana marĩheanaga. Ithe witũ gĩcirathime o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Tũtikũnoga nĩ gũtungata wĩra wa Ngai tondũ nĩ tũĩ hihi tondũ Christmas ĩgakorwo ĩ Jumatatũ mweri 25, tũtikananoga to kiumia nĩ 24 tũcoke tũke, tũtikananoga nĩ gũka gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia witũ, tũkĩmenyaga hihi naguo kiumia gwakinya nĩ tũgakĩheo mbaca iria tũgĩũkaga nacio o cia gũcokia ngatho na cia gũkinyanĩria wega wa Ngai. Mwathani amũrathime mũno o tũgĩthiĩ na mbere na service. Thank you, thank you mũno. Tũhũre mwathani witũ rũhĩ kumona ũgoci cokere mwathani. Ngai arogĩtũrathima ithuothe. Rĩu nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai, tũkũrũgama na igũrũ tũtongorio nĩ kwaya rwĩmbo rũu rwa 230 iria ngũrũ nĩ 180 230 180 iria ngũrũ. Rekei tũrũgame, twĩna mwarĩ wa ithe witũ Ann Mũmbi, wĩigua atĩ nĩ ũgũtũhe kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa mwathani agũtũmĩte, agĩtũrathimwo nawe akũrathime. Mwathani arogocwo. Kwaya. Rekei tũhoe tũrũgamĩte o ũguo. Ithe witũ mwega na mũigua tha, nĩ tuoka mbere yaku mahinda maya tũgĩgũcokeria ngatho ona tũgĩgũtĩa na tũgĩkumia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku icio tũkinyĩrĩirie gwata mahinda maya. Thengio nĩ tondũ kuma rĩrĩa tũingĩrire nyũmba-inĩ yaku nĩ tũkuonete, amũkĩra ũgoci wothe. Mahinda maya watũhe ma kũigua kiugo gĩaku Ngai, nĩ tweneana moko-inĩ maku nĩgetha ũke ũtwarĩrie. Niĩ ngwaria kiugo Mwathani, ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe ta kĩndũ gĩaku kĩega kĩa wĩra waku Ngai, na nĩgetha ũkinyĩrĩrie ciana ciaku Ngai ũrĩa ũkwenda maigue mahinda maya Mwathani. Nĩ twagĩkwambararia na twakwĩrekereria tũkĩhoya presence ya Roho waku Mũtheru atũtungatĩrĩre mahinda maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũka Mwathani na nĩgetha ũtũtongorie ikĩro-inĩ ciothe. Namo mawĩra mothe ma Caitani nĩmo twaregana namo mahinda maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndanyita mĩgwate maroho mothe marĩa meyambararagia makagirĩrĩria kiugo gĩaku Ngai gĩkinyĩrĩre andũ aku, nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu nĩ ndahanda igongona rĩtheru rĩa mũtharaba, ndahoya igongona rĩaku rĩrĩa rĩ muoyo rĩtũthamakĩre ona mahinda maya tũkĩigua kiugo gĩaku. Gĩũke ũtũtungate nĩ ũndũ wa tha ciaku, o wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rekei tũikare thĩ. Jesu nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Amen. Na twĩragwo ũcio nĩguo mũtugo wake. Njuge marĩtwa nĩ ngwegweta. Njĩtagwo Ann Mũmbi wa Njung'e. Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ahonoketio na mahinda maya, nĩ ndĩraigua kũmũgathĩrĩria mũno na kũmwambararia, nĩ kũmenya atĩ nĩ kũnjĩta anjĩtĩire muoyo, akandigithũkania na maũndũ mothe ma gũkũ thĩ, agatuĩka wa kũnjiyũrĩrĩria na wega wake na roho wake, na niĩ ngatua itua rĩa kũmũrũmĩrĩra na kũmũtua mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno. Na nĩkĩo mahinda maya ma mĩaraho ndĩna wĩira atĩ Jesu Kristo nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Bwana asifiwe. Njuge mahinda maya wa mbere nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kĩama gĩa kanitha, nĩ tondũ wa kuorotwo njũke heane kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, na njokerie mũtungatĩri witũ ngatho tondũ rĩrĩa erirwo kana ndacagũrirwo kũheana kiugo, nĩ anyamũkĩrire na agĩtĩkĩra ndũgame pulpit-inĩ ĩno yake na nduĩke wa kwaria kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Koguo ona mũtungatĩri atarĩ kuo, ngacokia ngatho ciakwa kũrĩ we na kũrĩ kĩama gĩothe gĩa kanitha, na ngoiga Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũndũ wa mawĩko manyu mega marĩa mũtũkinyĩrĩirie. Njuge nĩ ngũrehetwo nĩ bamĩrĩ yakwa, njuge ndĩna mũthuri na ciana, Ngai nĩ andathimĩte na ciana ithatũ. Mũthuri ndanahota gũka, no ciana nĩ mekũndehete, na mangĩkorwo me gũkũ no marũgame harĩa maikarĩte. Rũgamai tu mũwĩvu andũ ũguo. Bwana asifiwe. Icio nĩcio ciana ciakwa. Mũthuri ndanoka, no ningĩ no arĩgĩũka mahinda na makoragwo me ma Ngai hĩndĩ ciothe. Amen. Tũgĩthiĩ rĩu moja kwa moja harĩ kiugo, na nĩ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno, tondũ thaa ici ndarora ngona nĩ thaa 7 ĩratigia ndagĩka 5, no nĩ ngũgeria gũtwarithia o narua o ũrĩa Ngai witũ ekũhotithia. Njuge itũũra, nyumĩte itũũra rĩa Gariri, gwitũ nĩ harĩa Kĩhara, o ũguo ndaiga mũthuri wakwa etagwo Njung'e, gĩikaro gitũ nĩ kĩa Ndamari Njeri wa Kane, kũu nĩkuo hikĩte, mũthuri nĩ Njung'e, gũciarwo nakuo njiarĩtwo gwa Peter Kamau wa Gathanga, maitũ nĩ tũmũĩ Jane wa Gathanga, ũcio nĩwe mũciari wakwa kũrĩa nyumĩte. Bwana asifiwe. Njuge kiugo kĩrĩa tũthomeirwo, nĩ tũthomeirwo wega na twathomerwo na njĩra ĩkũiguĩka wega. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, nĩ tũthomire mũhari wa mũrango wa 5, twathoma kuma hau kwambĩrĩria mũhari-inĩ wa 8. Bwana asifiwe. Na mahinda mau tũthomeirwo kiugo kĩu, nĩ twĩiguĩrĩire atĩ kiugo gĩkĩ nĩ ndungata ya Ngai Isaia wandĩkagĩra rũrĩrĩ mahinda marĩa waganu waingĩhĩte mũno. Na andũ mageka maũndũ maingĩ, andũ magathiĩ na njĩra iria citekũgocithia Mwathani. Na Ngai nĩ ekwendaga twĩririkanie ciugo ici, tondũ maandĩko maroiga atĩ nĩ haro arĩ nayo. Ngai arĩ na haro mũno kũrĩ andũ arĩa othe mataratwarana kana mataraikara kũringana na ũrĩa Ngai witũ endete. Bwana asifiwe. Nĩ tũiguire tũgĩthomerwo kiugo gĩkĩ, tũgathomerwo ũrĩa Ngai ena haro na andũ arĩa mahinyagĩrĩria andũ arĩa angĩ. Twaigua ũrĩa atĩ andũ maranenehia mĩciĩ yao, magaka, magaka, makahinyĩrĩria arĩa athĩni, makagĩra arĩa matarĩ na hinya kĩhoto kĩao. Maũndũ twathiĩ tũkĩiguaga, tũkĩiguaga ma ũrĩa andũ magĩte gwĩtigĩra Ngai, magatuĩka ona ndibei. Nĩ twathomerwo ũhoro ũcio, ũrĩa andũ mekũnyua njohi makerigwo, makariganĩrwo nĩ mawĩko ma Ngai, makariganĩrwo nĩ Ngai, magetukania na maũndũ maingĩ ma thĩ ĩno. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo mũgambo wa Ngai ũrahĩtũka mahinda maya wa gũtũririkania atĩ Ngai nĩ arenda tũikare ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai nĩ arenda tũmwĩamũrĩre. Bwana asifiwe. Ngai nĩ arenda tũmũcokerere. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ndungata ĩno ya Ngai Isaia nĩwe ũratũririkania mahinda maya atĩ ũrĩa mawaganu maya maingĩha ũũ wothe rĩ, Ngai nake nĩ kũregana areganĩte no maũndũ maya moru. Na kiugo gĩkĩ nĩ tũgũthomagĩrwo na tũkaigua kĩrĩkĩrĩro kĩa andũ arĩa mategũikara ũrĩa Ngai endaga, atĩ nĩ mwaki magacinwo naguo, nĩ gũthira magathira biũ. Bwana asifiwe. Kũroaga gũtuĩka ũguo kũrĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Bwana asifiwe. Ngai atũteithie mahinda maya tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka, atĩ tũigue nĩ tũgwĩthuthuria o toguo Isaia aringagĩrĩria andũ na kũmaririkania ũhoro wa gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩkũgocithia Ngai. Tũigue na ithuĩ ihinda rĩrĩa atĩ mũndũ nĩ egwĩcũrania, mũndũ nĩ egwĩthuthuria, twĩthuthurie mĩthiĩre itũ nayo ĩikarĩte atĩa. Kiugo nĩ twathoma na hau kĩrĩa mũhari wa 11 rĩ, tũkaigua o ũguo ndagweta nginya ũhoro wa maũndũ ma njohi, mĩnyuĩre ya njohi, atĩ andũ arĩa mararaga makĩnyua ndibei ĩkamarũnda nginya gũgakĩa andũ makĩnyua. Maũndũ mau nĩmo Ngai aratũririkania tũmetheme na tũtigane namo, tũikare ta ũrĩa mũbango wa Ngai ũhana igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Ngai witũ atwĩraga ena mũbango mwega na ithuĩ. Bwana asifiwe. Jeremiah 29:11 atwĩraga atĩ arĩ na mũbango mwega na ithuĩ, na mũbango ũcio Ngai atwĩbangĩire wa mĩtũrĩre itũ rĩ, nĩguo arenda mahinda maya tũgĩthiĩ gũtiriha mwaka tũigue atĩ mũndũ nĩ egwĩcũrania na mũndũ nĩ ekwĩyarĩria, mũndũ eĩte kamũcemanio, ũmenye mũtũrĩre waku ũhana atĩa, kana nĩ maũndũ maya Isaia eraga andũ ũhoro wa gwĩthema maũndũ maya, kana mũtũrĩre waku nĩguo ũraikara mahinda maya, kana mũtũrĩre waku nĩ wĩiguithanĩtie na Ngai. Bwana asifiwe. Ona tũgĩthoma kiugo gĩkĩ haha mũhuro, nĩ twaigua nginya ũrĩa Ngai athũrĩte nginya andũ arĩa metĩaga. Bwana asifiwe. Andũ arĩa marathiĩ na mĩikarĩre ya gũthiĩ, ũkariganwo na njĩra cia Ngai, ũkona harĩa ũkinyĩte tarĩ we wĩkinyĩtie. Bwana asifiwe. Gũkahana nĩ tũgũkinya hĩndĩ tũkariganĩrwo atĩ ona gũkinya hau tũkinyĩte, warora kuma Januari nginya ihinda rĩrĩ, rekei tũmenye nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha. Rekei tũmenye atĩ Ngai nĩ arenda tũmũcũthĩrĩrie, na nĩgetha ona tũkĩhinga mwaka na tũkĩhingũra mwaka ũngĩ wa 2024, Ngai witũ atuĩke wa gũtũtungatĩrĩra, twĩiguithanie na Mwathani. Mwathani ũyũ atũhonokie, atũhonokerie mĩciĩ, atweheranie na maũru na mĩbango ya Caitani. Bwana asifiwe. Maandĩko matwĩraga atĩ Caitani arathiũrũrũka ta mũrũthi ũkũrarama, agĩthiĩ agĩcaragia nũ egũthũkangia. Bwana asifiwe. Nĩ kaba tũngĩiguithania na Ngai, na nĩgetha hĩndĩ ĩyo Caitani egũthiĩ ũguo atĩ aracaria wa gũthũkangia rĩ, we mahinda marĩa weiguithania na Ngai rĩ, Ngai nĩ arĩkũhithaga. Bwana asifiwe. Twende twĩtĩkĩre Ngai atũhithe, Atũhithe, atweheranie na maũru mau twaigua, tondũ nĩ twathomerwo na njĩra njega. Atũhithe kuma kwĩ maũndũ mau mothe na ũndũ wa ciĩko citũ njega. Tondũ mahinda marĩa ithuĩ tweka maũndũ mega, nĩguo tũhotaga gũtwarana na Mwathani. Rĩrĩa tweka maũndũ marĩa magĩrĩire na ma gũkenia Ngai, nĩguo Ngai ahotaga gũtũkuhĩrĩria. Bwana asifiwe. Na nĩguo rĩrĩa we wĩna moritũ, kana wĩna mathĩna, kana wĩna maũndũ makũhinyĩrĩirie, Ngai witũ agoka akahota gũgũthara na akahota gũkũhonokia kuma kwĩ maũndũ mau, tondũ we nĩ wambire weyamũra, ngoro yaku wamĩamũra, wacũthĩrĩria Ngai, na nĩgetha nake Ngai akahota gũgũteithia. Okorwo nĩ mĩciĩ itũ, rekei tũrekererie Ngai, na nĩgetha atuĩke wa gũtũhonokeria maũndũ marĩa mekuo. Ihinda rĩrĩ nĩ tũramenya wega tũrorete ihinda rĩa thigũkũ. Na ihinda rĩa thigũkũ nĩ gũkoragwo na mawaganu maingĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Saitani acangaga o ũguo twoiga. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoma arekagĩrĩria maũndũ maingĩ ma kũhĩngĩca andũ a Ngai. We ũrathiaga na mĩthiĩre mĩega. Ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ ĩgĩũka gũkinya, tugaga nĩ ihinda rĩa mambũra ma thigũkũ. Mambũra maya mokaga na maũndũ maingĩ. Ngai atũteithie gwĩthema na kwĩmenya, tũrũgame wega, tũtikarute wĩra wa tũhũ, tũtũire rĩngĩ twĩiguithanĩtie na Ngai kuma Januari, tũtũire tũcũthĩrĩirie Ngai, no mahinda marĩa twakinya thigũkũ, Saitani akona nĩona kamweke ga gũtonyia andũ maũndũ-inĩ marĩa mataragocithia Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa ũguo ithuĩ tũngĩgunwo tu nĩ kwĩiguithania na Ngai na kũgarũra mĩtũrĩre itũ na gũikara ta ũrĩa Ngai witũ endaga, tondũ mawaganu nĩ maingĩ. Rekei twĩtheme, rekei twĩhithe he Ngai. Ndĩreroreire ona news ira hwaĩ-inĩ, ndĩrona news ciraribotirwo na gũkũ Rironi, ndiũĩ kana he mũndũ ũronire, andũ magatonya thĩinĩ wa kanitha, magatiga mathũkangia kanitha, makagera ngero nene thĩinĩ wa kanitha, o ihinda-inĩ rĩrĩ tũroiga rĩa mambũra ma thigũkũ. Bwana asifiwe. Magĩcarĩria ũrĩa mekuona ũteithio ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ, no makarigwo nĩ kũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwetha ũteithio. Makarigwo atĩ ũteithio witũ twagĩrĩirwo nĩ gũcũthĩrĩria Ngai atuĩke wa gũtũhe maũndũ marĩa mothe tũrabatario nĩmo. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa ũguo endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, niĩ ndoka kũmũririkania o ta ũguo Isaia aragia thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩno tũgũthomagĩrwo, tũigue atĩ nĩ tũkwĩiguithania na Mwathani. Maandĩko mau tũgũthomaga mũhari wa 5 nako kamũhari-inĩ ka 14 rĩ, gagatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ no rĩrĩ, Jehova mũnene wa ita-rĩ, nĩwe mũnenehie nĩ ũndũ wa ũrĩa atuanagĩra cira na kĩhooto. Bwana asifiwe. Atĩ Ngai witũ we atũtuagĩra cira hĩndĩ ciothe na kĩhooto. Ngai witũ nĩ amenyaga maũndũ marĩa tũgeragĩra. Ngai witũ nĩ oĩ gwaku mũciĩ ũrĩa kũhana, nĩ oĩ maũndũ marĩa tũragerera ona twĩ ta bũrũri, nĩ oĩ to mũhaka tũkoe thaburia ta iria tũronete ikĩoywo hĩndĩ ĩngĩ atĩ nĩ ng'aragu nĩ nene. No Ngai witũ tondũ nĩ atuaga cira na kĩhooto rĩ, gũtirĩ situation atangĩhota gũtũruta thĩinĩ wayo. Bwana asifiwe. Gũtirĩ thĩna Ngai witũ atangĩhota gũtũkũra thĩinĩ waguo. Ithuĩ tũrabatara tu o ũguo ndoiga kwĩiguithania na Ngai ũyũ, kwĩyamũrĩra Ngai ũyũ, na nĩgetha ona maũndũ marĩa megũkũgĩtĩra hinya, Ngai ena hinya na ena ũhoti. Nĩ tondũ gwake gũtirĩ kĩndũ twagaga. Gwake kwĩna maũndũ mothe marĩa tũrabatara. O mahinda marĩa tũgũtuĩka a kwĩiguithania na Mwathani, nĩ egũthiĩ agĩtwĩkaga maũndũ ma tha na ma ũtugi. Bwana asifiwe. Ndigũkĩenda gũtindĩrĩra hau mũno, nĩ tondũ ũguo ndoiga thaa citũ nĩ cithiĩte mũno, no kiugo kĩu kĩa mbere nĩkĩo tũgũthomaga ũhoro wa maũndũ mau marĩa Ngai ararora e igũrũ, akona ũrĩa andũ moimĩte nja ya wega wake, akona ũrĩa twĩhang'ĩire, tũkehang'ĩra na maũgĩ maitũ. Nĩ tondũ ona maandĩko nĩ moiga haha atĩ kwĩ andũ arĩa matuaga maũndũ marĩa moru nĩmo mega, ũgeka maũndũ marĩa mataragocithia Ngai o ũkĩhang'ĩra, ũgeka ta mau twoiga mohoro wa gũkũiya atĩ nĩ gwĩcarĩria ũteithio, no nĩ kũrigwo ũrigĩtwo nĩ kũrĩa ũgũthiĩ gũcaria ũteithio. Nĩ tondũ maandĩko nĩ maratũririkania atĩ ũteithio witũ wothe hĩndĩ ciothe umaga kwĩ Ngai. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa we weiguithania na Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa waikara wega, Gũtiramakania maũndũ marĩa ũgũcemania namo. Bwana asifiwe. Gũtiramakania nditi iria igũgũkora mũtũrĩre-inĩ, nĩ tondũ mahinda marĩa waigua we nĩ wenyitithania na Ngai, situation icio ciothe Ngai nĩ akoragwo na njĩra ya gũtũteithũra kuma kwĩ maũndũ marĩa tũracemania namo. Rekei endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani tũigue atĩ nĩ tũkũnyiha mbere ya Ngai, twĩnyihie, tondũ maandĩko nĩ maratwĩra atĩ Ngai nĩ kũ resist aresistaga andũ arĩa meyambararagia, no nĩ aheaga grace andũ arĩa menyihagia. Maandĩko thĩinĩ wa Jakubu na nĩyo James mũhari wa inya na 4:10 ĩtwĩraga atĩ we humble ourselves under the almighty hand of God, na ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩru Ngai agatuĩka wa gwĩka atĩa? Wa gũkwambararia. Nĩ ũndũ wa ũguo message ĩno yothe ya Isaia ĩyo twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa ithomo rĩa mbere ĩraria tu o ũhoro wa witũ, ũrĩa Ngai arenda tũikare na ũrĩa Ngai ena haro na andũ arĩa mategũikara ũrĩa kwagĩrĩire. Rekei twĩtheme marakara ma Jehova. Bwana asifiwe. Twĩtheme maũru. Mũini wa rwĩmbo, he mũini wainire rwĩmbo akiuga, ona itakũĩ ngũkũta mũrata wakwa, ngũhithũrĩre hitho ĩno ĩna mũnyaka, ũtonga ũrĩa ũtabuthaga nĩ ũharĩrĩirio arĩa marerira makahehenjeka. Bwana asifiwe. Kwĩna ũtonga ũharĩrĩirio arĩa mererira makahehenjeka me mbere ya Ngai. Nĩ ũndũ wa ũguo niĩ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ tũtigei gũtinda tũgĩtangĩka nĩ mũtũrĩre ũyũ. Rekei tũmenyane na Ngai wega, twamũnengera maũndũ marĩa maratũtanga rĩ, nĩ egũtũgĩra na anja igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe maratũtanga. Bwana asifiwe. Mũini wa rwĩmbo o ũguo oigire atĩ nĩ hitho. Bwana asifiwe. Kũmenyana na Ngai na kũmũmenya wega nĩ hitho tũhithũrĩirio. Reke tũtuĩke a kũmenya hitho ĩno ya Mwathani. Rekei tũmenye wendo wa Ngai ũrĩa atwendete naguo, na makĩria ihinda ta rĩrĩ tũrathiĩ kũririkana gũciarwo kwa Jesu Kristo mũthara ũrĩa atũ okire agĩkua. Nĩ tũĩ rũgano rũu ruothe ũrĩa Jesu Kristo okire akĩambwo mũtĩ-inĩ agĩkua, na Ngai witũ agĩcoka akĩmũriũkia na nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩgetha tũkahonokio, nĩgetha tũkona muoyo. Bwana asifiwe. Twĩiguithanie na Ngai ũyũ mahinda maya ma Christmas. Rekei tũtue itua, mũndũ atue matua mega ma kwendana na Ngai, ma kũrũmĩrĩra Ngai, ma gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe. Ma gũtigana na mĩthiĩre ĩrĩa yothe mĩũru, na ithuothe tũigue nĩ tũkuoya rĩathani rĩa Ngai rĩrĩa inene mũno rĩrĩa twĩrire nĩ wendo. Bwana asifiwe. Twendane, twendane twĩ kũu mũciĩ, twendane ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ, twĩciranie wega ona mahinda marĩa twĩ gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai tũgĩtungata Ngai, tũigue tũgũtungata na wendo, na nĩgetha nake Ngai akonaga gacĩra ga kũgera agoka agatũrathima o mũndũ rita rĩake. Ĩ Mwathani akumio. Njuge hena ithomo rĩrĩ rĩngĩ tũthomire rĩa kerĩ, narĩo twathomerwo thĩinĩ wa atũmwo. Ndoiga nĩ ngũgeria gũthiĩ narua mũno tondũ nĩ ndĩrona mathaa nĩ mathiĩte. Na kwaya nĩ tũrathiĩ kũrĩa St Paul's Kiambu immediately after service, koguo ndikwenda kuoya ihinda inene mũno. Nĩ tũthomeirwo ningĩ ithomo rĩa kerĩ, na nĩ tũthomeirwo na njĩra njega, na njĩra tũtaũkĩirwo wega mũno. Twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts 13, kuma o kuma mũhari-inĩ wa 13 hau gũthiĩ na mbere. Na narĩo ithomo rĩrĩa tũgũthomaga rĩrĩ rĩa Acts, nĩ tũthomire ũhoro wa Paulo na Barnabas ũrĩa metirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa ũtungata wa wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ tũthomire ũrĩa Barnabas mathire kana mathiaga matũũra-inĩ kũu Jerusalemu makĩhunjagia ũhoro mwega wa Ngai, na twathoma ũrĩa Paulo maingĩrire kanitha ya kũndũ gũkũ gwetagwo Antiokia thĩinĩ wa bũrũri wetagwo Pisidia. Twathoma atĩ nĩ matonyire thĩinĩ wa kanitha, na ndungata ya Ngai Paul akĩrwo ahe andũ kiugo kĩa Ngai, na mahinda marĩa arũgamire kũhe andũ kiugo kĩa Ngai, akĩambĩrĩria gũtarĩria andũ Ũhoro wa atĩ Ngai nĩ amũrĩte rũrĩrĩ rwa Isiraeli na akamũra maithe maitũ ma tene, na kũhĩtũkĩra kwamũrwo kũu kwa maithe maitũ ma tene, nĩ tũthomaga ũrĩa bũrũri wa a Misiri, andũ acio a Misiri mohetwo, matũire manyariragwo me bũrũri wa ũkombo ũcio wa Misiri. Na nĩ tũthomete wega tũkaigua ũrĩa Ngai amarutire bũrũri ũcio wa ũkombo na ũndũ wa hinya mũnene, akĩmaruta na guoko gwake, akĩmahonokia, na agĩcoka gũtigĩrĩra atĩ nginya nĩ makinya bũrũri ũrĩa amahete wa kĩĩranĩro. Na mahinda mau tũgũthomaga ithomo rĩrĩ rĩa kerĩ rĩ, nĩ twathoma na twathoma ũhoro wa ũrĩa Ngai arekirie mũnabii wake Samueli, na mahinda marĩa ahonokagia ciana ici cia Isiraeli rĩ, makiuga nĩ mekwenda mũthamaki, na nĩ matuĩkire a gũthurĩrwo mũthamaki. Mũthamaki wa mbere makĩheo Saũlũ, na twathoma atĩ Saũlũ athanire gatagatĩ-inĩ ka ciana icio cia Isiraeli me bũrũri-inĩ wa Canaan mĩaka 40. Na mahinda marĩa Saũlũ athanaga rĩ, nĩguo akinyire atĩ Saũlũ agĩtuĩka nĩ athanire na njĩra ya kũhinyĩrĩria andũ a Ngai, agĩathana akĩhinyĩrĩria andũ, na o nginya rĩrĩa andũ marĩrĩire Ngai mamũrĩrĩra, nĩ macokire kũrekerio mũnene ũngĩ wa kũmatongoria, na nĩho Ngai arekirie Daudi na akĩmũtua mũthamaki igũrũ rĩa ciana cia Isiraeli. Ũhoro wa rũgano rwa Daudi ũrĩa amũrĩirwo ũthamaki nĩ tũĩ, nĩ tondũ maandĩko matwĩraga amũrĩirwo ũthamaki-inĩ e kahĩĩ kanini, e rũru-inĩ, athiĩte rũru-inĩ. Mũnabii ũyũ twathoma ũhoro wake Samueli agĩtũmwo nĩ Ngai kũu kwa nyũmba ya Jesii, kwa ithe wa Daudi, agĩthiĩ akĩrwo aitĩrĩrie maguta ndungata ya Ngai ĩrĩa Ngai endete agatuĩka mũthamaki. Ona hĩndĩ ĩyo yothe Saũlũ ahetwo wĩra wa gwathana rĩ, Ngai no amenyaga he ndungata ĩngĩ atũmanĩte na ĩgaitĩrĩrio maguta. Na nĩho tũkũrora tũkona atĩ Ngai nĩ atwĩciragia, na nĩ atwĩciragia ona maũndũ-inĩ marĩa tũtaremenya. Tondũ hĩndĩ ĩyo andũ a Isiraeli magĩathwo nĩ Saũlũ nĩ mahinyĩrĩirio, no Ngai e igũrũ nĩ onaga. Na agĩcoka kũmaririkana, agĩtũmana nyũmba ya Jesii, na nĩho Daudi athire akĩamũrwo, agĩtuo nake mũthamaki. Bwana asifiwe. Na nĩ ũndũ wa ũguo maũndũ marĩa maratũgia rĩ, nĩkĩo ndoiga tũmarekererie Ngai, tondũ Ngai onaga, akona nginya kũrĩa thiri-inĩ, akona kũrĩa rĩngĩ ithuĩ tũraigua tũrĩtwo nĩ hinya. Ngai nĩ oĩ, na nĩ oĩ gacĩra karĩa angĩhũthĩra oke ahonokie mũndũ wake. Na nĩkĩo nĩ akĩhũthĩrire njĩra ĩrĩa ahũthĩrire, na mũthamaki ũyũ Daudi agĩtuĩka wa kwamũrwo na akĩingĩrio ũthamaki-inĩ, na agĩtuĩka wa gũtungata na gũtongoria ciana cia Isiraeli. Koguo rĩu rũciaro-inĩ rũu rwa nyũmba ya Isiraeli rĩ, rũciaro-inĩ rũu rwa Daudi rĩ, nĩkuo twacokire kũreherwo mũhonokia witũ Jesu Kristo. Ta ũrĩa maandĩko maya ma atũmwo, mũhari ũyũ wa 23 maratwĩra, nĩ tũgũthomeirwo, na ndikwendaga gũthoma mũno ũguo ndoiga tondũ mathaa namo no maratũteng'eria. Kwĩna atũmwo ĩno tũthomire, atũmwo mũhari-inĩ wa 23, atũmwo 13:23, maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Ngai nĩarehithĩirie Aisiraeli mũhonokia oimĩte rũciaro-inĩ rũu rwa mũndũ ũcio, nĩ mũndũ ũcio tũraria ũhoro wake ũgwĩtwo Jesii, o ta ũrĩa eranĩire, nake nĩwe Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Tũkaririkanio mahinda maya nĩ maandĩko atĩ nĩ kũreherwo tũreheirwo mũhonokia. Ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ kũririkana thigũkũ ya Christmas, ihinda rĩrĩa tũririkanaga ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu, nĩ mũhonokia tũreheirwo wa gũtũhonokia. Mahinda marĩa weiguithania na mũhonokia ũyũ, na wamũrĩrĩra na wamũkaĩra, nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire oke, na nĩgetha atũhonokie, atũtue andũ a Ngai, na nĩgetha tũkagaya muoyo na mahinda maya me gũkũ, twĩ gũkũ thĩ, agatũheaga maũndũ marĩa maratũbataria, agatũnyitĩra maũndũ marĩa maratũritũhĩra, agatũnyitĩra maũndũ maitũ, na nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩkagĩa na gĩkindĩrio na ĩkagĩa na riri wa Mwathani tweiguithania na Ngai ũyũ. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩ nĩ mũhonokia warekirio kũu kũrĩ gatagatĩ-inĩ ka Aisiraeli, na mũhonokia ũcio nĩwe Jesu Kristo. Maandĩko magatwĩra ũcio atanoka-rĩ, Johana nĩ ambĩrĩirie kũhunjagĩria andũ othe a Isiraeli ũhoro wa atĩ andũ merire na mabatithio. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo na niĩ njũkire, ona niĩ hana o ta Johana mũbatithania, nĩ tondũ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ kũririkana ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo. Na Johana onake okĩte o mbere Jesu Kristo atanaciarwo, oke ere andũ mathagathage njĩra cia Mwathani na njĩra ya kwĩrira na njĩra ya kũbatithio. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo maandĩko nĩ maratũririkania atĩ nake Johana mũbatithania nĩguo ekaga, nake nĩokire aprepare njĩra, aprepare njĩra na nĩgetha Mesia ũcio ũroka gũciarwo agĩe na handũ. Na rĩu harĩa tũrenda ihinda rĩrĩ tũgĩ celebrate thigũkũ rĩ, tũrenda Mesia ũyũ aciarwo ngoro-inĩ citũ. Bwana asifiwe. Tũrenda mũhonokia ũyũ rĩ aciarwo ngoro-inĩ citũ. Niĩ nawe rĩ twĩyũrie kana nĩ twamũkĩrĩte mũhonokia ũyũ twareheirwo, nĩ tũmwamũkĩrĩte ngoro-inĩ citũ. Bwana asifiwe. Ngoro yaku nĩ ũmĩhingũrĩte atĩ nĩgetha ihinda rĩrĩ tũrathiĩ kũririkana gũciarwo kwa Jesu rĩ, gakenge kau rĩ nĩ ũrakamũkĩra gaciarwo ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe. Nĩ ũramũkĩra mwana wa Ngai oke aciarwo ngoro-inĩ yaku. Tũinire rwĩmbo mahinda marĩa tũgũtonyaga atĩ nĩ wokire nĩ tondũ wa kũnyenda. Bwana asifiwe. Jesu Kristo okire nĩ tondũ wa gũtwenda, nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo, agĩtũrekereria mwana ũcio wake oke agĩe gatagatĩ-inĩ gaitũ, aciarwo. Ona nĩ anyaririrwo, nĩ tũthomaga tũkamenya ũrĩa anyaririrwo nĩ ũndũ wa mehia makwa niĩ nawe. Na nĩkĩo Ngai aratũririkania mahinda maya atĩ nĩkĩo tũkĩthiĩ ihinda rĩrĩ rĩa Christmas, nĩ areketie ndungata ciake ciarie kiugo, cikũrie o ta ũguo ndĩrakũria, kana ngoro yaku nĩ wĩiguithanĩtie na Mwathani, kana ngoro yaku nĩ ũhingũrĩte na nĩgetha ĩgĩe na mũhonokia Jesu Kristo agĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro yakwa ona thĩinĩ wa ngoro yaku. Bwana asifiwe. Tũgĩthoma ũguo kiugo kĩu nginya mũhari-inĩ ũyũ wa 38, tondũ ndĩrathiĩ ngĩrũgaga nĩ ũndũ wa mathaa. Mũhari-inĩ wa 38 rĩ, tũgakĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kiugo atĩ hakĩrĩ ũguo rĩ, ariũ a Ithe witũ, menyai atĩ ũhoro wa kũrekerwo mehia nĩ ũkũheanwo kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio, na nĩ mũndũ ũcio tũroiga Jesu Kristo. Ningĩ atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũmwĩhokete nĩ egũtuo mũthingu nĩwe, ehererio maũndũ mothe marĩa maarĩ ma watho wa Musa, marĩa watho wa Musa waremirwo kũmwehereria inyuĩ nĩguo mũtuo athingu. Bwana asifiwe. Atĩ maandĩko matũririkania ũrĩa atĩ hakĩrĩ ũguo rĩ, ariũ a Ithe witũ rĩ, menyai atĩ ũhoro wa kũrekerwo mehia nĩ ũkũheanwo kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio tũroiga Jesu Kristo. Nĩ kũheo tũhetwo mahinda ma kwĩrira, mahinda ma kũmenyana na Jesu, mahinda ma kwĩiguithania na Mwathani. O ũguo maandĩko maratũririkania atĩ nĩ kũrekia arekirie mwana wake na akĩmũtũma nĩ ũndũ wakwa naniĩ. Ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ kũingĩra mahinda ma thigũkũ rĩ, rekei tũigue atĩ ngoro citũ nĩ tũgũcihingũra kwĩ Mwathani, ngoro citũ nĩ tũkwĩiguithania na Mwathani, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere ya Ngai ũyũ. O ũguo nginya Johana mũbatithania athiaga akĩraga andũ merire na mabatithio, tũigue nĩ tũkwĩrira. We wĩ hau ũtaraikara ũrĩa Ngai angĩenda wĩikare, we wĩ hau ũtaraiguithania na Mwathani, na njĩra ciaku ikahana ta njogomu. Toguo twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Isaia atĩ nĩgetha wĩyeheranie na marakara ma Ngai, kana wĩyeheranie na mũthiro, ũhoro wa mũthiro na ũbuthu wa mũtũrĩre, Ngai witũ nowe ũngĩhota gũtwehereria mahinda maũndũ mau, mahinda o marĩa tũkwĩiguithania nake, mahinda o marĩa tũkwendana na Jesu, mahinda marĩa tũkũmwĩrekereria, na nĩgetha athiĩ na mbere agĩtwĩkaga maũndũ mega. Rĩu niĩ ingĩmũhoya andũ a Ngai, Tũgĩthiĩ kũhinga mwaka rĩ, to reflect, mũndũ acũranie mũtũrĩre wake ũrĩa ũhana. No ũkorwo wĩ hau na ndwendaga mũndũ ũrĩa mũikaranagia nake. No ũkorwo wĩ hau na gĩikaro gĩaku kĩiyũrĩte rũthũro na rũmena. Ngai nĩ arenda maũndũ mau tũgĩũka kũhinga mwaka. Rekei tũnine maũndũ marĩa mothe matarĩ mega, maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Jehova atwĩraga nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ, na ũndũ ũcio nĩ tũkwĩyonera. Bwana asifiwe. Nĩ tũkwenda twĩyonere Ngai agĩtwĩkĩra maũndũ mega. Kana he mũndũ wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũtangĩenda kuona Ngai akĩmũcerera na akĩmwĩkĩra maũndũ mega? Ndĩna ma ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kuona Ngai agĩtwĩkĩra maũndũ mega. Nĩ ũndũ wa ũguo namo maũndũ mau mothe twerwo nĩ kiugo ũhoro wa kũmethema, tũmetheme mahinda maya tũgĩthiĩ thigũkũ, tũmetheme, tweterere Ngai, tũmũcũthĩrĩrie atuĩke wa gũtwĩka wega, atuĩke wa gũtũnyita na gũtũhonokia, atũme tũgere njĩra iria cia ma na cia ũthingu nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Tũthomaga maandĩko-inĩ tũkaigua ũhoro wa mũtumia wa Loti, Bwana asifiwe, ũrĩa akinyire handũ akĩhũgũra, na ihinda rĩrĩa ehũgũrire no gũtuo atuirwo ihiga. Ona nĩ tũinaga rwĩmbo rũu nginya thĩinĩ wa thimu itũ ya Mothers Union, tũkĩina rwĩmbo rũrĩa rwa Mothers, atĩ nĩ tũthomaga tũkaigua mũtumia wa Loti nĩ kwĩhũgũra ehũgũrire. Na rĩu mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũratũra rĩ, no uge wĩ mũhonoku, no uge nĩ wĩiguithanĩtie na Ngai, no ũcemanie na maũndũ maingĩ. Maũndũ marĩa ũgũcemania namo, cũthĩrĩria Ngai, no ndũgatuĩke wa kwĩhũgũra, tondũ arĩa marehũgũra nĩ maraninwo, arĩa marehũgũra makarega kũrĩkia rũgendo, mũthiro wao wĩho. No ithuĩ tũkwenda ithuĩ Ngai atũrehete ũthamaki-inĩ wake, tũbuate na tũrũmĩrĩre ũthamaki ũyũ, na twĩrekererie Ngai ũyũ na tũmwĩhoke. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa ũguo niĩ nawe tũigue atĩ nĩ tũkwĩra Ngai atũtongorie, na makĩria ona tũgĩthiĩ kũingĩra mwaka ũngĩ mwerũ wa 2024, marĩa ũrekaga matagĩrĩire, reke roho wa Ngai agũtungatĩrĩre, agũtungatĩrĩre, andungatĩrĩre, atũtungatĩrĩre ithuothe, tũgarũrĩre kũrĩa tũtarathiaga ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai atũteithie tũthiĩ na njĩra cia kũmũgocithia, na nĩgetha tũthiĩ tũkĩyonagĩra wega wake. Angĩrĩkia, kwĩna points ngwendaga tũ note down, o point nini ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩkuhĩrĩria Ngai mahinda maya tũrathiĩ ihinda rĩa thigũkũ ona mwaka mwerũ, tondũ ithuothe nĩ twĩrirĩirie kuona mwaka mwerũ, no Ngai nĩ arenda tũmũkuhĩrĩrie na nĩgetha athiĩ agĩtũtongoragĩria maũndũ. Na hena pointi ya mbere ĩrĩa arĩo ũhoro wa mahoya, ũrĩa ũngĩ access Ngai mahinda maya, ũ reflect mũtũrĩre waku, ũcoke ũmenye ũndũ wa mbere ũrĩa Ngai arenda nĩ ũhoro wa mahoya. Tũiguithanie na Ngai, tũmũhoe, tũmũmenyithie mathĩna maitũ, tũmwĩrekererie. Atwĩraga tũmũmathe mbere, tũmathe ũthamaki wake, na maũndũ maya mangĩ mothe nĩwe ũgũtũiyũrĩrĩria. Na maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 7:7 magatwĩra atĩ hoyai nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũgũcaria, nĩ mũkũheo, nĩ mũkuona, ona kũringaringa mũringaringe na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Rekei tũhingũre ngoro ciatũ, tondũ maandĩko nĩ gũtwĩra maratwĩra atĩ nĩ kũrũgama arũgamĩte mũrango-inĩ akĩgũthagũtha. Na we wĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũkũigua mũgambo wa Ngai. Ngai nĩ arenda gũkũhonokia, Ngai nĩ akwĩrĩire muoyo, o ũguo atwĩra nĩ gũtũrekeria atũrekeirie mwana wake, agĩtũtũmĩra ihinda rĩrĩ rĩa Christmas mwana wake oke atũhonokie. Rekei rĩrĩa tũkũigua mũgambo wa Ngai akĩringaringa ngoro citũ, tũigue atĩ nĩ tũkũhingũra ngoro atonye thĩinĩ, o ũguo tũinire rwĩmbo-inĩ atĩ ngoro yakwa ĩna handũ, ũka Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa ĩna handũ. Niĩ nawe twĩre Ngai hĩndĩ ĩyo ekũringaringa ngoro yakwa ĩna handũ, ũka ũtonye thĩinĩ wayo, tũtuĩke a gũikarania nawe. Na rĩrĩa wetĩkĩria Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, no ũrĩtaraga irathimo na no ũkuona maũndũ manene na mega marĩa Ngai egũgwĩkĩra. Point ya kerĩ rĩ, nĩ wĩtĩkio. Bwana asifiwe. Wĩigue nĩ ũgwĩtĩkia Ngai. Ũkĩingĩra mwaka mwerũ rĩ, ndũgĩtĩkie Ngai akũhingũrĩre mĩeke, akũhingũrĩre irathimo, akũhingũrĩre ndirica cia igũrũ, agũtoranĩrie maũndũ marĩa maku matũire makwamĩte. Maũndũ marĩa makoretwo makũritũhĩire, wĩyamũre na nĩgetha Ngai wamũcũthĩrĩria na wamwĩhoka maũndũ mau, wetĩkia Ngai, Ngai nĩ ahotaga gũtema njĩra kũrĩa gũtarĩ. Tondũ maandĩko thĩinĩ wa Psalms mũhari wa 65 mũhari wa kerĩ matwĩraga atĩ kũrĩ ũcio ũrĩa Ithe witũ ũrĩa wĩiguaga mahoya nĩkuo ithuothe tũrĩthiaga, tondũ mahinda marĩa twamũhoya nĩ atũiguaga. We wĩna ũndũ waku ũkũritũhĩire na mwaka mũgima rĩngĩ ũretagĩrĩra Ngai agwĩkĩre na ndagwĩkĩire, ndũgate mwĩhoko na ndũgate kĩrĩgĩrĩro. Ndoka gũkwĩra ĩthiĩ na mbere gwĩtĩkia Ngai, wĩrekererie Ngai, na mahinda mau werekereria Ngai na njĩra ya gwĩtĩkia Ngai nĩ atũmaga maũndũ othe magĩrĩre ihinda rĩake rĩrĩa rĩagĩrĩru. Weterere, no korwo ihinda rĩaku rĩtirĩ rĩrakinyanĩra, no korwo mũbango-inĩ wa Ngai ũndũ ũrĩa wetereire Ngai agwĩkĩre ndũrĩ ũrakinyanĩra, no ndũgate mwĩhoko, ndũkorwo nĩ hinya. Igua tu nĩ ũgweterera Ngai na nĩ ũkũmwenda na nĩ ũkũmwĩtĩkia, na nĩma ũndũ ũcio ũratagĩrĩra Ngai gũtiramakania kana mwaka nĩ gũthira ũrathira, no Ngai na ihinda rĩake rĩakinyanĩra no egũka na agwĩke wega. Bwana asifiwe. Point ya gatatũ rĩ, nĩ ũhoro wa ũtheru na ũthingu. O toguo ngugĩte, Ngai nĩ arenda tũmwĩyamũrĩre, na makĩria ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ kũnina mwaka na nĩ tũkwenda kuona mwaka mwerũ. Wĩyamũrĩre Ngai. Bwana asifiwe. Wĩikare na njĩra cia ma, njĩra cia ũtheru, njĩra cia ũthingu. Ndũgetukanie na maũndũ marĩa tũrona gũkũ mũhuro wa riũa. Ndũgetukanie na maũndũ atĩ tondũ mathĩna nĩ makũingĩhĩire. Ta anake ta acio ndagweta, ndiũĩ kana nĩ anake kana nĩ athuri acio mararĩ kũiya kanitha. Ndũkaĩtĩkĩre kwĩingĩrania na maũndũ marĩa mataragocithia Ngai, no wĩyamũrĩre Ngai na njĩra ya ũtheru na ũthingu, na nĩ ũkwĩyonera ũhonokanio wa Ngai. Point ya kana nĩ ũhoro wa divine connection. Ngai arenda tũkĩnina mwaka na tũkĩhingũra mwaka ũngĩ rĩ, wĩ connect na andũ arĩa agĩrĩru mũtũrĩre-inĩ waku. Bwana asifiwe. Ndũgetukanie na andũ arĩa marakũ mislead. Toguo ndoiga gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ nĩ gũgũkorwo na maũndũ maingĩ tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ ma thigũkũ. We menyana na Ngai wega, wĩyamũranie na maũndũ marĩa matagĩrĩire, wĩyeheranie na company cia andũ arĩa matagĩrĩire, andũ arĩa marakuonia nĩ tũthiĩ ũũ na we nĩ ũraigua ũguo tiguo Ngai angĩenda. Meherere, wĩyeheranie nao, ũrũmĩrĩre njĩra iria ciagĩrĩire cia ma na cia ũthingu na cia ũtheru. Na weka ũguo, Ngai witũ no egũka na agarũre mũtũrĩre waku, na no egũtuĩka wa gũkũrathima, no egũtuĩka wa gũgũkinyĩrĩria wega waku wake, tondũ arenda tũmweterere na tũmweterere twĩigĩte na njĩra ya ũtheru na twĩigĩte na ũthingu wa Mwathani. Bwana asifiwe. Point ĩyo ĩngĩ ya gatano nĩ ya ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho. Rĩrĩa twacokeria Ngai ngatho rĩ, nĩ ahingũraga mĩrango nginya ĩrĩa ngoma akoragwo atũhingĩire. Rĩrĩa wacokeria Ngai ngatho rĩ, maũndũ mau tũroiga matũire makũremereire rĩ, maũndũ mau Ngai nĩ agĩaga na njĩra. Ngai nĩ amenyaga ũrĩa egwĩka. Nĩ ta ũrĩa tũthomaga thĩinĩ wa maandĩko tũkaririkana ũhoro wa Paulo na Silas. Tũgathoma ũrĩa manyitĩtwo makohwo nĩ tondũ wa kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na magĩtuĩka a kũhingĩrwo korokoro-inĩ. Na nĩ tũthomaga atĩ mathaa ma thaa thita cia ũtukũ rĩ, matiũrirwo nĩ hinya, matiarigirwo tũgwĩka atĩa. Mambĩrĩirie kũgoca Ngai, mambĩrĩirie kwambararia Ngai, makĩmũnenehia, makĩmũgocaga, nake Ngai akĩmagĩra na njĩra. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ndoiga ũhoro wa gũcokia ngatho, tondũ rĩrĩa warekereria Ngai nĩ ekũgĩa na njĩra ya ũrĩa situation ĩyo egũgũtoranĩria, nĩ ekũgĩa na njĩra ya ũrĩa mũciĩ waku ekũwĩka. We tiga gũtinda ũgĩtangĩka, ũkĩgia na mũtũrĩre, ũkĩgeria kũbanga maũndũ matarabangĩka, no Ngai arenda tũmũrekererie. Na wamũcokeria ngatho, tiga kuona atĩ mũthuri nĩ anyuire mũno, ũkamwĩkaga matharau atĩ tondũ nĩ anyuire. Tiga kuona ũngĩ ndathiaga kanitha, ũkona ũrona o maũru na ũrona o maũndũ matagĩrĩire. Ũkorwo wĩ positive, ũcokerie Ngai ngatho, nĩwe ũĩ ũrĩa egwĩkana na maũndũ mau makũremereire. Bwana asifiwe. Toguo Paulo na Silas macokirie ngatho, na mahinda mau macokagia ngatho na kũgoca Ngai. Mĩrango yawe ĩkĩhingũrwo, mĩnyororo ĩgĩtuangwo. Nĩ ũndũ wa ũguo na ithuĩ maũndũ maitũ nĩ tũgũtuangĩrwo mĩnyororo ya mĩthemba yothe, na ũndũ ũcio wa gũcokeria Ngai ngatho. Na wa mũico biũ nĩguo ũhoro wa giving. Bwana asifiwe. Kũheana o ũguo tweka ona mahinda maya twaheana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ĩyo nĩ njĩra ya Ngai witũ, nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa Ngai ahũthĩraga ya gũtũhingũrĩra ona ithuĩ irathimo. Giving nĩ cabi ĩrĩa tũhũthĩraga ũthamaki-inĩ wa Ngai, nake Ngai agakũhingũrĩra kĩrathimo gĩaku. O toguo twaiga mahinda maya ma thigũkũ, rekei tũheane indo citũ, rekei tũririkane arĩa less fortunate. Na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ twambĩrĩria, nĩ twarehe indo citũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na o ũguo nawe wanyitĩrĩra, wanyitĩrĩra mũndũ wĩna thĩna, no ũkũgĩa na mũndũ nake ũgũkũnyitĩrĩra, no ũkũgĩa nawe na ũndũ breakthrough thĩinĩ wa mũtũrĩre, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahinda maya tũgĩthiĩ thigũkũ rĩ, igua nĩ ũgũcĩa, na to indo, cĩa nginya kiugo kĩa Ngai. Nĩ andũ aingĩ matoaine na Ngai, nĩ andũ aingĩ matoaine na Mũhonokia, na Mũhonokia nĩ atwĩra nĩ arenda tũmũhe ngoro citũ, atwarane na ithuĩ, atũthondekere mũtũrĩre. Bwana asifiwe. Nengera Ngai maũndũ, na hĩndĩ ĩyo ũracokia ngatho, na hĩndĩ ĩyo ũraheana, nĩ wenyitithania na njĩra yaku ya gũthiĩ kũrathimwo. Nĩ ũndũ wa ũguo ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ, rekei tũririkane arĩa othe mena mathĩna, rekei tũririkane ona no ũremwo nĩ gũthiĩ, no ihoya rĩaku no rĩkinye. Bwana asifiwe. Tũhoere arĩa mena mathĩna, tũhoere arĩa me njera, tũhoere arĩa me mathibitarĩ. Kwĩ ũkũrĩa Christmas e gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Ngai arenda tũrũgame ithenya-inĩ, tũririkane andũ ake. Na ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ kũhinga mwaka, rekei point icio ndagweta twĩiguithanie na Ngai, na tweka ũguo nĩ tũkuona mĩtũrĩre itũ ĩgĩthiĩ na direction o ĩrĩa ya kũgocithia Mwathani. Bwana asifiwe. Ngũkinyia hau tondũ mathaa nĩ matũteng'eretie. Ngũkinyia hau na nyende kũmwendera ihinda rĩega rĩa thigũkũ. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ ihinda rĩa Christmas, ihinda rĩega rĩa thigũkũ. Ngai amwĩke wega. You have a Merry Christmas, na tũtikariganĩrwo atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ twĩhũge, tondũ nake Caitani e wĩra-inĩ. Rekei tũhoe. Mũthamaki mwega na mũigua tha, Ngai wa ngai ciothe, twakwambarario rĩngĩ na twagũtĩĩa, twaiga gũtirĩ Ngai tawe. Thengio nĩ gũtũtungata na gũtwarĩria na kiugo gĩaku. Ngumo na ũgoci irocokerera rĩtwa rĩaku. Twagũthaitha kĩu watũihũrĩra mahinda maya, tondũ we nĩwe wĩihũraga metha ũĩ arĩi meho. Mwathani, aya ũguo watũihũrĩra, tũteithie gũtongorio nĩ kiugo gĩaku, ũtũteithie Mwathani tũikarage ta kwenda gwaku, na nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩgocithagie rĩtwa rĩaku mahinda mothe. Tũgĩthiĩ na mbere na service na tũkĩrĩkĩrĩria, Mwathani, nĩ twahoya ũtũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ twaigua kiugo, nĩ twarathimwo. Tumwambie abarikiwe, umbarikiwe, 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 umbarikiwe sana. Ngai arogĩtũrathima. Thank you mũno Ann, nĩ tondũ Ngai nĩ akũhũthĩra na njĩra nene na nĩ twarathimwo. Rĩu nĩgetha tũheane iheo citũ kwaya, rekei twĩtĩkĩre kũrũgama, tongorie na rwĩmbo, tũhei rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũheane iheo citũ. Nĩgetha tũheane mũhothi ũrĩa tũkire naguo. Nĩma Mwathani watũtirĩra gĩthithi no kĩeha no gũthira gĩthiraga. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno Ngai Ithe witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku. Indo ciothe nĩ ciaku Mwathani, na nĩkĩo tũgũcokagĩria ithuĩ twamenya nĩwe ũtũheaga, nĩgetha Ngai ũgathiĩ na mbere gũtũrathima. Rathima ici twatambũrũkia moko twakũhe, irute wĩra waku ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ ũtarĩ gĩa gũkũhe Mwathani, onake ũmũrathime, nĩgetha onage cia mawĩra make Ngai, ona cia gũkũrehagĩra nyũmba-inĩ yaku. Kĩrathime ici igĩthiĩ wĩra-inĩ waku ũrĩa wagĩrĩire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Nĩgetha tũkĩhoe mahoya ma gũkũrĩkĩrĩria, no wega nĩ tondũ hau Mwathani atũhotithia gwĩka ũrĩa tweka, na Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na kĩeha no gĩgũthira. Thengiũ nĩ tondũ nĩ tuonirie andũ matungatĩire ũmwe witũ, na nĩ tũmenyete nĩ atungatĩrwo wega na e handũ hega, koguo mũndũ gũkĩonete ndagakĩmake arigwo gũthire atĩa. Mũithe wa irimũ akĩrĩ handũ hega na Ngai nĩ akũmũtungata, na nĩ njũĩ no tũgũtungata wĩra wa Mwathani. Rĩu rekei tũkĩhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tweka watwĩtĩkire twĩke thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai. Angĩkorwo nĩ tweka ũrĩa gũtagĩrĩire Ngai, nĩ twahoya kũrekerwo nĩwe. Kũrĩa tweka ta wendi waku, ngumo na ũgoci igũcokerere. Nĩ tũgũkũhete kĩambĩrĩria kĩega na gũtũkinyia kĩrĩkĩrĩro nĩ hinya waku. Kĩrathime ũrĩa wothe ũrĩa ũgũtongoragia, ũrĩa ũthomire ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ Ngai, ona kiugo gĩaku ũrĩa ũkwendaga tũigue Ngai. Ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho. Na Ngai Ithe witũ, o toguo tũrahoya, Mũhonokia Jesu Kristo okire gũtũkũra ũkombo-inĩ wa mathĩna mothe ma thĩ ĩno Ngai. Arĩa marĩ arwaru nĩ amahonirie, ona no twĩtĩkĩtie no tũkũhona Mwathani. Moritũ marĩa twĩnamo Ngai no egũtũninĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ na thĩinĩ wa matũũra maitũ Mwathani, nginya mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, no gũthiĩ na mbere gũtũninĩra Ngai. Ithe witũ nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa Ngai Ithe witũ mũthuri ũcio atangĩrwo Ngai na Ithe witũ na riboti yoka atĩ Ngai e handũ hega Ngai Ithe witũ, na Ithe witũ thiĩ na mbere ona kũmwĩka wega ona kũrĩa gũtigarĩte, ona angĩkorwo nĩ egũthiĩ na mbere gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ Mwathani, ũmũhonie na hinya waku. Tũtingĩriganĩrwo nĩ acio angĩ Ngai Ithe witũ amwe tũtangĩhota kũgweta na marĩtwa me mĩciĩ, maraturwo nĩ mĩĩrĩ yao, makinyĩrie wega waku Ngai. Tũkĩririkana ndungata yaku nyina wa hwaĩ nake ũrĩa wĩ thibitarĩ Jehova, ikũrũkia hinya waku Mũrungu ũtũũraga muoyo, tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga we wĩ igũrũ. Nĩkĩo twĩnyihagia tũgagũthaitha na tũgakũhoya, tũkĩetagĩrĩra wendi waku Ngai wĩkĩke twĩnyihĩtie mũno. Na Ngai Ithe witũ, thutha ũyũ tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno, nĩ kũrĩ no matungata mangĩ megũthiĩ na mbere, arĩa tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũhoro wa kĩbatithio kĩrĩa gĩkuo mũthenya wa Sunday. Ithe witũ tũhe hinya waku, arĩa mangĩthiĩ cikaro itiganĩte, o mũndũ o mũndũ wothe ũmũtongorie, ũtũmenyerere twĩ bara tũgĩthiĩ na magũrũ, tũgĩthiĩ na ngari, Jehova Mũrungu tũraga muoyo, ũtũmenyerere kwĩ kibikibi na mĩithikiri, Jehova we wĩ igũrũ. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, mũthĩ wa rũciũ arĩa tũgathiĩ mĩhang'o ĩrĩa tũthiaga, Ngai ũtũtongorie, ũtũmenyerere. Jehova tũgĩkona na mũthenya wa kiumia twĩna thayũ waku, nĩ tũgakumia rĩtwa rĩaku tũgĩkũngũĩra gũciarwo kwa mũrũguo. Gĩtue moko-inĩ maku na tũhana macio twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu wega Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na hingo ciothe. Amen. Mwathani amũrathime. Kwaya tũhei rwĩmbo rwa kuma.